Oniguo maundu mekuhanaga thukuru-ini wa Shimorate wa kaunti-ini ya Mombasa muthenya wa mbere wa ngucanio cia kimabũrũri cia mathukuru cia tamu ya mbere. Muthako-ini wa ikabu imwana cia thukuru wa Lisa Hill ciaremera imwana cia thukuru wa Aga Khan na kumahura na ikabu 82 kwa 33 guku nyarari cia Mua Girls kuma gitaro kia irathiro ria bũrũri ikionio ngangambite ni njorua cia muthako uyu kuma gicua-ini Kaya TV aria mamahurire na ikabu 110 kwa 29. Na kwa muthako-ini wa hockey imwana cia Friends School Kamusinga ciatangatha gukinya kwao ngucanio-ini ici na uhotani wa bao 1-0 magithaka na imwana cia Charles Rwanga kuma gicua-ini guku nacio imwana cia Homa Bay High School ikiriha imwana cia Nairobi School na bao 1-0 bitika-ini cia Pool A. Mwena-ini wa Nyarari nakuo thukuru wa St Joseph makorwo makihura Nyarari cia Tachasis na bao 1-0 guku Nyarari cia St Joseph kuma gicua-ini makiuma kavati ya bao 1-1 na thukuru wa Nyamira Girls thiini wa hibitano cia Pool A. Na muthia muthako-ini wa handball ahotani ya gikombe kiu mwaka muthiru nio Moi Girls Kamusinga mahota Nyarari cia White House Girls kuma gicua-ini na bao 19 kwa 7 guku ahotani ya gikombe kiu mwaka wa 2017 Sega Girls makihota thukuru wa Kahuho Girls na bao 36 kwa 5. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV Gitoshohi wa Ithe Fethi.